Aikari amatora matiganete mwena wa Juja kauntini ya Kiambu makoretwo makiagagio ni hiti iria ikoretwo ikimatharikira kuraga ona kuguraria ndu mahinda kwa mahinda. Aikari aya makoretwo magikaira thirikari imehereria hiti ici niguo matige guikara na haho na guthara mioyo ya aikari. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ni eraniria ati thirikari ni igwite kiriro kiao na ni gutuma maafitha kuragira nyamu cia githaka kuhitana na hiti ici. Akiuga hiti ici ciongererekete kumana na marima maingi maria matigagwo mwena uyu thutha wa wenji wa mahiga maria hiti ici ituite imamo cia kwihitha. And the problem is nimeuliza director general wa KWS iko quarries mingi sana hapa Juja. That's where the hyenas are. And we are going to set a team to drive them out of Juja. But there's a question we also need to address about these quarries. As we mine the natural stone, what happens kwa hizo mashimo? Because they are security threat. Watoto wanaweza anguka huko, sinalete mosquitoes. Mubunge wa Juja George Koimburi augete kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtano hiti icio nĩ itharĩkĩire na kũraga andũ gĩko gĩica ikuhĩ arĩ kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 52 ũrĩa watambũrirwo nĩ hiti nginya gũkua. Excellency, ile timu ambayo inachunga wanyama poli wale wa KWS uweze kutubadilishia wale maofisas ambao wako pale Donyo Sabuk, utupatie maofisa wengine ambao watakamata hizi fisi waziweke pahali ambapo panafaa. Oho, Rigathi nĩorĩtie aikari guikara mari maitho na manyite baru bara ya kuhitana na njohi thumu ĩrĩa ĩthũkĩtie mũtũrĩre wa andũ aingĩ. I'm very happy with the work that has been done here by the security team. Juja is one of the areas where a lot of work has been done, and we can see a lot of sober young people. Our young men are clean. Wanakaa vizuri. Gikoretwo arĩ kĩrĩro kĩa ihinda mũingĩ wa Juja ũkĩhoya rũtha wĩtĩkĩrio kũng'ethanĩra na hiti icio iria ikoretwo ikĩmagagia makiuga maabitha a KWS matirĩ na ũteithio o wothe harĩ tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio nĩ hiti ici. Geri Fotera, Kameme TV, nĩ njĩtagwo Wagoi wa Mũirũrĩ.